10 to 14 days soon. Mĩhang'o-inĩ ya gũkũrana makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ kũng'ethanĩra na thukuru cia maigĩrĩro ũndũ ũmwe na arutwo a ngungo. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩtabanirie gĩikaro na mwandĩki mũkaru wa gĩthomo JULIUS BITOK ũrĩa matigire magegete kumana na ũhithũria wa ũthũrimi ũrĩa makoretwo magĩtabania. Wĩgiĩ mathukuru na arutwo guothe bũrũri-inĩ kuona hithũrĩtie nĩ marĩkĩtie gũkũrana arutwo maigĩrĩra 50,000 thukuru-inĩ cia secondary. In secondary, just use example of secondary, we have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things. Kũringana na BITOK harĩ thukuru ciothe cia thirikari 32,000 guothe bũrũri-inĩ marĩkĩtie gũtabanĩria ũthũrimi ũyũ thukuru 17,400 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ igana gĩa thukuru ciothe bũrũri-inĩ. Noguo harĩ na ũhotekeku wa namba ĩno ya arutwo maigĩrĩra gũkorwo na erĩ makĩria ma arutwo 50,000. You have a discrepancy. What is the cost? What was the director of secondary education doing? What was the director primary school education doing? And what was your capitating officer, who is next to you, the accountant, doing? Somebody has to pay for this money. We can't allow it to go scot-free. PS, you've done a good job, but we want those officers to answer. BITOK erire kamĩtĩ ĩno atĩ makoretwo makĩhũthĩra rekondi maita matatũ harĩ gũtabania ũthũrimi ũyũ. Harĩ rekondi cia kuma kũrĩ arutani anene a mathukuru, arũgamĩrĩri a gĩthomo makaũntĩ-inĩ ũndũ ũmwe na cia mũtambo wa NEMIS. Gũkũ akiuga ũthamĩria wa arutwo othe mũtambo-inĩ mwerũ wa KEMIS ũgũkorwo ũrĩ kĩhonia kĩa mũtugo ũyũ. We are receiving two parallel submissions. A submission from sub-county director in their record and a sub-county from head of school in their record separately. They are not connected in any way, and we have that also in NEMIS. So we wanted to have at least 3 data sets. No na kũrĩ ũguo BITOK augĩte namba ĩno ya arutwo a maigĩrĩra ĩgũmĩire mathukuru ma secondary na njĩra nene, kuona ma mũthingi na ma junior secondary mationekete gũkorwo magũmĩirwo nĩ mũtugo ũyũ. Gũkũ arutĩire mũkana maabitha othe a ministry ya gĩthomo arĩa mekũnyitĩkana gũkorwo mekuruhanĩtie na njama ĩno ya kũiya kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra arutwo a maigĩrĩra. Junior and primary, we are seeing a little bit of a different trend, but it's not yet clear in primary and junior. But for secondary, it's very clear that the numbers are a little bit higher than what was expected. Ciĩgiĩ mathukuru BITOK erĩte kamĩtĩ ĩno ũthũrimi ũyũ no ũrathiĩ na mbere naguo gũkũrana kana kũrĩ na thukuru cia maigĩrĩra ikoretwo ikĩamũkĩra kĩgĩna gĩa thirikari. Mũigana wakĩo na kwa ihinda rĩigana atĩa nĩguo gũtacũkĩria arĩa othe makoretwo magĩtabania ngukumio ĩno makinya ma kĩwatho. We have not been able to, I cannot clearly confirm or deny the fact that there could be schools, because we are still dealing with a lot of data. And when you are dealing with a lot of data, you need to be very accurate. And I wouldn't want to mislead the committee. Oho BITOK nĩ akorire haceke thutha wa gũthing'ĩrĩrio tarĩria gĩtũmi gĩa thirikari gũtũma kĩgĩna kĩa mĩako mathukuru-inĩ kũrĩ thukuru iria itahĩtũkĩtio nĩ mbunge ya bũrũri, na gũtiga iria ihĩtũkĩtio nĩ mbunge ya bũrũri itarĩ na kĩgĩna o gĩothe iramũkĩra kuma kũrĩ thirikari. Parliament has sat, Parliament has approved, and a certificate has been signed by none other than the Speaker, the clerk rather, to your office for nothing else but disbursements. So are you saying, and I'd like to hear you, that the President broke the law? I think we are going to deal with them firmly, let me put it that way, for now, but as according to the rules and the regulations of public service. Ngĩribotera Kameme TV, GITHOMO wa Gunya.